Mwaka ũmwe na mĩeri ĩrĩ mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio mwaka twerekeire, Commission ya IEBC nĩ ĩrugũrĩtie mĩhang'o ya kũbanga gĩthurano na gũtigĩrĩra gũtirĩ ũndũ wahĩtana. Mĩhang'o yatabanĩirio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC Nairobi. Na nĩkuo IEBC yũrĩtio kwaga kũhingĩra maitho ateti arĩa mauna mawatho ma gĩthurano, kwa mũhiano gũtuthũra ngũĩ, kũhaka aikia a kura, kũhũthĩra maratathi ma mathara gatagatĩ ka maũru mangĩ. The Commission must therefore send a clear and unequivocal message that those who engage in violence, those who sponsor criminal elements, those who incite supporters or otherwise violate the Electoral Code of Conduct will face swift and appropriate sanctions regardless of their political affiliation, status or influence. Mũcirithania mũnene erĩte IEBC ihũthĩre watho ũrĩa hetwo na kwagĩa macira mahutanĩtie na gĩthurano, rũhonge rwa magoti nĩ rwĩharĩirie kũmathikĩrĩria na kũmatuithania. The Commission possesses both authority and the responsibility to act. So please don't cry and say your hands are tied. Ũrũgamĩrĩri wa IEBC ugĩte nĩ wonete ũrĩa gũkoretwo na ũrugarĩ wa ũteti, ũkĩra ateti na mũingĩ kũhorera, tondũ thayũ noyo njĩra ya mũmwe ya gũtigĩrĩra nĩ gwakorwo na gĩthurano kĩna ũma na ũtheri. We can plan everything. This strategic plan can speak of beautiful things. But if the environment within which we hold elections is intoxicated, it's violent, it's unbearable, we cannot have an election. The IEBC remain committed to safeguarding the sovereignty of the people and the will of the people of Kenya and advancing constitutional transformation through credible, verifiable, free and fair elections. IEBC nĩ thiĩte na mbere na kũria nyiti itemi othe bũrũri-inĩ gwĩtĩkĩra kwaria rĩrĩa monda maũndũ matirathiĩ wega mũbango-inĩ wa gĩthurano, no mahe commission ĩyo ihinda rĩa kũnyorokia maũndũ. Every election technology vendor engaged by the IEBC must be fully accountable to stakeholders, independent auditors, and the courts of law. And I also call upon all the Kenyans to bring those proposals that they think can help us to do even a better job. Maabitha a thirikari arĩa marenda gũkanahũranĩra iturwa cia ũteti mahetwo nginya tarĩki 9 mweri wa kerĩ mwaka twerekeire gũtiga wĩra, rĩrĩ nacio ciama cia ũteti ciagĩrĩire gũkorwo itabanĩtie ithurano cia wamũrani tũgĩkinya tarĩki 3 mweri wa gatatũ mwaka twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.